Thirikari ya kaunti ya Kiambu ikoretwo iri muhari-ini wa mbere gutigirira bamĩrĩ iria itehotete nĩ ciateithĩka ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID-19 na njĩra ya kũmakinyĩria ũteithio wa irio na indo ingĩ cia gwĩthaitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. Gavana wa kaunti ĩno James Nyoro atarĩirie ũteithio ũyũ ũkoretwo ũgĩkinyĩra arĩa othe matarĩ na ũhoti, kuona marahũthĩra ikundi itiganĩte gũtambũra andũ acio makĩria icagi-inĩ iria ikoragwo kaunti-inĩ ĩno ta gĩcagi gĩa Kĩandutu. Ũteithio ũrĩa eranĩire nĩ ũgũkinyĩra bamĩrĩ ciothe iria itarĩ na ũhoti. Nĩ tũkoretwo twĩna team ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrora o itũra, okorwo nĩ kũndũ ta Kĩandutu nĩ tũĩ right now kwĩna bamĩrĩ ta 1,200 arĩa marenda ũteithio. Kũndũ kũrĩa kũngĩ okorwo nĩ ta kũrĩa Limuru kana Gĩkũyũ, Kĩambũri, twĩna athuri a itũra arĩa maratwĩra andũ acio ũrĩa mahana na ũrĩa tũthondekete, tondũ nĩ tũraheo irio na tũrathiĩ na mbere na kũheo irio, nĩ gũcibanga tũracibanga. He mĩhuko ĩho tũthondekithĩtie ĩgekĩrwo mĩtu ĩrĩ, ĩgekĩrwo mũcere na mboco na maguta, ũgacoka ũgacirwo. Harĩ ikinya rĩrĩa thirikari ĩratacũkirie rĩa kũhingũra mĩkawa, Gavana Nyoro atarĩirie nĩ ũndũ megũkorwo makĩũrora mũno gũtigĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ yarũmĩrĩrwo mbere ya mĩkawa ĩhingũrĩtwo. Twahota gũkorwo hihi kaũndũ kau nĩ ta karerire andũ ta mũrimũ wa thira, na hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ mũkawa gũtirĩ ũkũhingũrwo ũhote gũthũkia maica ma andũ, na nĩ tũkũmonita ona ta gwitũ public health gwitũ nĩ mekũmonita, na twĩna watho wa Public Health Act wa kũhinga mũkawa ona ũhingũrĩtwo. Rĩu koguo nĩ maũndũ megũthiĩ na mbere na kũmonitwo. Ihinda-inĩ rĩu nĩ orĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩrongoreria gũthima andũ arĩa me icigo-inĩ iria ithiaga kũgũrwo irio kaunti-inĩ ĩno. No he kũndũ tũngĩenda gwĩkwo mass testing, na nĩ tũrĩtie thirikari nene tũteithie kũndũ ta Rari harĩa Nyambarĩ kũrĩa kũgũragwo irio nĩ marori marathiĩ kũndũ na kũndũ, no twende ta hau ũguo hekwo mass testing kũndũ ta Gaciĩ, kũndũ ta Thĩka. Ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ mũrimũ ũyũ tũtikwenda ũtuĩke atĩ nĩ kĩboko. Nĩ ũronire rĩrĩa kũratuĩkire atĩ andũ marĩtwaragwo quarantine makorwo marĩa rĩu kana makĩnyua njohi, ũhoro ũcio nĩ ũrarehire thĩna mũno na ũronania ta COVID ĩ mũrimũ wa gũtua andũ matuĩke punished. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.